Kiumia kĩngĩ kĩinĩkĩrĩra o ũguo, mũbango wa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩ o ihahũra, o athiriti ya President William Ruto makiugaga atĩ nĩ ũndũ mangĩkinyanĩria na ihinda rĩa ciumia igĩrĩ tu. Mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre ũrabatara kũnyitwo mbaru nĩ ambunge 233. Senate nakuo kũrabatarania maseneta 31 tondũ no seneta akũrũgamĩrĩra kaunti maikagia kura kũhagũra mũnini wa president kana president. Bũrũri-inĩ mwario wa ngema, maseneta maingĩ makoretwo makĩrũgama na Rigathi gĩthagathago-inĩ gĩkĩ, na thutha wa kĩama kĩa Wiper kũhana ta kĩngĩrũgama nake, aya gũkorwo ena maseneta matanyihĩire 10 na mwena wake, na gũkĩrĩ ũguo arabatara o maseneta 17 kũgũithia mũbango ũyũ, na arĩ na 10 agĩrĩire gwetha angĩ 7 atue ndereti ĩno yothe mwaki wa ngũnjigũ. Mbunge-inĩ ya bũrũri, gĩthagathago gĩkoretwo kĩrĩ kĩa nũ ũgũtemania mũbango ũyũ. Ataaramu a maũndũ ma ũteti maroiga atĩ mũbango ũyũ ũraritũha tondũ ũngiumana na mũndũ wa nja wa kĩrĩma ũkuonekana tarĩ itharĩkĩra kũrĩ kĩrĩma, noguo atongoria a gĩtarũ gĩkĩ no monekane ta andũ maremirwo nĩ gũkĩgitĩra. No kumana na mũtongoria wa kĩrĩma, ambunge aingĩ a gĩtarũ gĩkĩ thengia ya gwĩkĩra kĩrore mũbango wa kũinũkia Rigathi maretigĩra gũkuithio mũrigo ũyũ nĩ mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa kuona kana nĩwe ũkagathĩka ngengere ngingo-inĩ ya nyau. No amwe a arĩa maratindĩka mũbango ũyũ manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ guoya wĩho, mũtemania wa ndereti ĩno nĩonekanĩte na kĩrĩa mareka no kũhitha rĩtwa rĩake nĩguo mahaki matigathararie mũbango ũyũ ndagĩka-inĩ cia mũthia. No ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, no ithuĩ tũgakorwo kĩ? Ndarĩkia. Ndarĩkia. For every action there will be a reaction. That's all I want to say. For every action there will be a reaction. It is that simple. Ũndũ ũngĩ ũhana to ngĩritũhia ithabu rĩrĩ nĩ kĩũria gĩa kana nĩ ambunge othe na ũrũmwe makarũgama na njama ya kũingata Rigathi. UDA ina ambunge 138, ODM 82, Jubilee ina ambunge 29 na Wiper 25. Thĩinĩ wa UDA kwĩna ambunge arĩa maranyita mbaru Rigathi na njatũkano cia ODM iria ciacũngĩrĩirio nĩ kũnyitana na thirikari na ũcenjia wa ũtongoria, amemba amwe makĩenderera James Orengo arigithathe gĩturwa kĩa Raila Odinga nĩ maũndũ mangĩkorwo na ũguni harĩ mathabu ma kũhonokia mũnini wa president. Kĩama kĩa Wiper kĩhandĩte thutha wake na amemba aingĩ a Jubilee mationanĩtie ta maracanjamũrwo nĩ ndereti ĩno. Nĩguo ahonoke mbunge-inĩ ya bũrũri, Rigathi agĩrĩire kũgucia ambunge 117 na mwena wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.